Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Mũrang'a tũraingĩra wadi namba 2 gĩtanda namba 19 na gũkora mĩrĩ wa Ciru akĩamũkĩra ũrigiti. Na kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũkĩmũkora nĩ kuonania nĩ ahũrĩtwo mũno, tondũ ta mũthenya wa mbere niĩ ndoka haha Ciru nginya nguo nĩ kũmũcenjia ndamũcenjagia, nginya pampa nĩ kũmuoha ndamuohaga, kuonania ũngĩona mũndũ mũgima agĩtĩkĩra kuohwo pampa rĩ nĩ akinyĩte situation atangĩhota, koguo nĩ kuonania nĩ ahũrĩtwo mũno. Aratũtarĩria ũrĩa atũngirio mbara ya kĩũragwo nĩ maabitha erĩ a borithi ũtukũ wa thaa 3 akĩinũka taũni-inĩ ya Mũkũyũ ndagĩka nini tu mbere ya mathaa ma kabiũ. Gũkũ mbaru nĩ kũratura na gũkũ mũgongo na hau gatagatĩ wa nyondo nĩ ana manginyĩte na kĩratũ na gũkũ ũguo ngingo na mũtwe. Aiyũirwo nĩ ruo na maithori, aratũtarĩria ũrĩa ahũragwo nginya mateke ma nda, mbaru na kĩongo, na mbere ya erigĩtwo araririkana ciugo cia abitha ũmwe aiguire akiuga mamũrage nĩguo matigakorwo na cira, na makĩambĩrĩria kũmũita, no ĩta njĩra ya kũgeria kwĩhonokia akĩrũma abitha ũcio guoko. Ingĩhoya thirikari ĩingĩrĩre, tondũ no thirikari yekire ũguo na niĩ ndiamarumĩte na nĩmakuire nginya mbeca ciakwa, koguo na tiga ndeteithũrire ndingĩrĩho. Kuma Juma nginyagia rĩu arauga maabitha acio borithi gũtirĩ ikinya matacũkĩirio na aretigĩra kĩhoto gĩake kĩaya kwaga gũthingatwo. Arĩ na kahiũ ka blue haha ona nĩ ndaugaga we hii kisu unapeleka wapi, akiambia kuigithia hata iye hata si yangu, agĩkaruta agĩkaigĩrĩra hau metha-inĩ. Twakinya kũrĩa mũborithi ũcio wahũrĩte Ciru ateng'erire mbere akĩandĩkĩra statement yake ĩtahanaine na itũ. Haya, werĩkia kwandĩka statement yake akiuma gĩtigwo ngĩandĩkithia Ciru. Ndĩrenda wĩra wandĩko rĩngĩ twĩho auge na ithuĩ tuge twandĩkĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ ti kĩandĩke kuma kĩongo. Arigitani maugĩte Wanjiru no arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani na atĩ ũtũũro wake ndũrĩ hatĩka-inĩ. Ũrĩte na ruo, wĩra wakwa nĩ wathirire, ndarĩ na nyanya ndagũrĩte ya 5,000, makuire mbeca iria ndendetie, rĩu nginya ndiũĩ ngwĩka atĩa. Nĩ ũhoro wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi Mũrang'a Donatha Kiplang'at ũrĩa wĩranĩire atĩ ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie na arĩa mekũnyitwo na mahĩtia matikwĩrica guoko kwa watho. Sisi maafisa wa polisi tuko na jukumu la kufanya uchunguzi na kuhakikisha kwamba mtu yote ambaye anachukua sheria mkononi mwake na kumuumiza mtu mwingine anachukuliwa sheria kikamilifu vile inavyotakikana kisheria. Mĩrĩ arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Mũrang'a na arenda kĩhoto gĩthingatwo na maabitha acio mamũtharĩkĩire makorwo magĩkinyũkĩria ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.